Abdulrazak Mukhtar ni muciari wa mwana umwe uria riu ukundikitwo kioho kia miaka 20 thiini wa njera agituika ni akoretwo agiteithiriria amemba ikundi cia wikinae mihango-ini yao. Hindi oro iyo Mukhtar ni atuirirwo cioho ingi cia miaka 10 hari thitango 6 kuria riu aritungataga kioho gigitwarana na kingi. Mukhtar akoretwo ahingirwo rumande kwa ihinda ria miaka 2 kuma riria anyitirwo. Riria aikirio ngono anyitikanire na nguruneti 8 thiini wa ngari yake. Thimu-ini yake obitha a utuiria wa umaramari no monire mbica cia video oro undu umwe na miario iria yatuikire ni ya kuhuthirwo githomo-ini kia mirugamo miruru ya kidini. Igoti riritwo ati nyingi cia mbica na miario iria yari thimu-ini yake ni cia kuria etikia dini ya Gĩithĩramu kuingira gikundi-ini kia wikinae kia Al-Shabab niguo guthingata kihoto kiao. No anyititwo na mbica cia uria witikitio niwe wari muvangi munene wa itharikira ria ucangiri mutumia ti Samantha Lethwaite na Osama bin Laden. Agithoma itua riu mucirithania munene wa igoti ria Milimani Joyce Gadani augire ati ucangiri ni utwarite a Kenya hathara nene ya mioyo, ugima wa mwiri na indo. Mukhtar aheirwo ciumia 2 agoro ni akwenda gucokia cira ucio riko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.